Kai. Daddy. Daddy. Inema niki. Daddy. Atapona. Niradirikana. Daddy niratigwa. Niradirikana. Oi, inema. Kimuroni daddy kukinya haha. Atapona tu. Niki arekire. Si anakunywa dawa. Ndaraigwa yaho lodo ore kiria. Hapo sawa tu. Si utapona? Daddy. Anamaka ati. Hapana, tunakaanga tu hivyo. Daddy, my dear. Vai tutaki mutigite o higore to mutigite gani. Kitigo tirari. One mundu wakwa wachana yeye na yeye atapona. Daddy niki urekire ma. Abu nitafuta kachai atunywe. Daddy. Inema. Val niki kiuruma. Eto tiramutigite mwega matugithie. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe tena. Amen. Ni higo dagikinya kwina bura ni nene no ni doka to drigo dena I feel I have the debt in my heart. Drigo gore yakwa ina thire munene muno nigetha njuke nyone baba wanyu njoke ndimurikania atiriri kwari na mutumia ari abonyokete muogo miaka 18 kwari na muthuri ari akwite mwiri mwena umwe murimu we na baba wanyu ndwari no ina baba yanyu ni ndwari guthira ni twamikomithia thiini wa rito ria Jesu. Amen. Kai hari na muthuri ari mukuhe muno muthuri etagwo Zakayo. Jesu akimukora akimwira atiriri haruruka kuma hau uri umuthi nie ndi mugeni waku na ke Jesu ni andu manjira atiriri umuthi ndi mugeni wanyu thiini wa mucii uyu ndoka guku nigetha ndimumiririe kimwire ati gutiri undu moru ukwanikira baba wanyu thiini wa Jesu Kristo. Hallelujah. Mamu turatiga Ndatumonika igoko kwanyu. Ndatumonika igoko kwanyu. Hallelujah. Mundu akafanya atale odi. Mamu yo ni muhunjia na ndirona ndakira. Jitako pastor Waigwa. Nyumete kanitha wa GRC. Kuria uguo mwene wa Nyeri. Na ndatumone Jehova. Tuke ngwaririe. Na tori chindro mutumie na ngoro nyu mutaihiga. Nejwe Ngai niekumierorohia. Nejwe Ngai niekumierorohia. Muthuri waku nyanywa dawa na mahoya itire cia tukana. Oi mamu reke ndadia teithike mamu. Menda pesa. Ni gutire pesa ndetia. Oi no atigana naguo. Thikiriria mutumia uyu. Ni maboya abatie. Mamu ndugetikire mamu. No maboya kene maboya abatie. Mamu Thikiriria mutumia uyu. Ngai no ateithie ndadi. Ole tukimoyo utakimoyo uyu. Ndikakona ngoro ni mutagoria thu. Mamu ndadi riu ndaga Ngai. Muhunjia macoka. Alikiona kahiga ni Daudi. Ndukamake. Ndukone tondu munene. Ngai ekuringera kahimu kanini uguo akugwithie. Ona we munene uguo we munene. Muhunjia ndadi ne ahoe tu. Muhunjia ndadi ne kiogo. Muhunjia ndugathi woi. Ndadi ne kiogo. Woi. Na nyumba kwa mwetete. Mamu turakienda ndadi ateithike ma. Ateithike no wako. Ndadi. Ira ndiraguria dawa cia girira. Ngai ndadi. Ira ndiraguria dawa cia girira. Imagine na ndangita mundu ndararirikana. Oh, ina maitho. Ndenda nywe cai gikombe kimwe te kwitiriria. Kari uruma. Mam tigana na. Mam. Oi muhunjia. Mam tigana na. Ngai. Daddy. Daddy ni uraigua atia? Daddy uraigua atia? Dirare gai. No mahoyo na moni mafota ma. Mamu ino ni ngomera thigura daddy ino. Kaita hoyagera daddy. Nona hatire murimu turona physical tunginyita koguo no mamu ni ngoma. Turenda kumithio. Muhunjia ma oi mamu. Ai. Mamire moni akora. Ni ndurituhagiria maundu na niki gituma mamu akorwo na thina uguo na mahoya guku gwitu ora ni tiguo ndiuragia na ni athumbũragwo muno ni maundu maya ma Ngai. Mamu niki urahurana na mahoya guku gwitu riu niki Ngai nireke njikare na ndadi matondu nie
ndiramakira dadi muno But the Spirit of God is showing me that when to me, when I get to me, yes, yes, you are the reason as to why these things are happening. Na nikita to monegai tukia gwera terere ateka inyawo gukura ateka inyawo kuradima yes, yes, nema muja madu makumole nimekwaje in the mighty name of Jesus. Your husband will be well. Your husband will be healed. Amen. Amen. Daddy no. Nadi kumaka. Nadi gogo yoyo ni modo. Nadi wetigira. Roho waguma. Anya maya mushoya. Anya maya mushoyo. Amen. Amen. Oi kai mohujia matoteithie. I'm speaking this with authority from God. Yes. This man will be delivered. Amen. Oh yeah. Maminyita dadi guoko. Mujia vavo na daragia thiko ici. This man shall be delivered from all the plans of the evil one. Now wotire mawe wabara ogutomero kunyarira moshoyo. Wotire marinywale twaria Jesu. Amen. Dadi ni agokorwo. Mamu tutimoere. Mamu niki. Gotire magwe wabara na migwe yothe yerekeire thĩinĩ mũthuri ũyũ twamitagania na njĩra mũgwanja na coki kũrĩa yatũmĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũmũthĩ no nginya ũrĩho na ndati. Ngai rĩka mũthuri ũyũ wema nĩwe ũndũmĩte na wandũma kwĩna mbura na ndinaigua nginya mbura ndoka njĩkĩrĩte ngũbia na nĩguo hinganaga gĩthũri na ndinatigĩra mbura ndinatigĩra heho nĩgetha njũke ndute wĩra waku. Waima Mwathani ririkana mũthuri ũyũ, ririkana bamĩrĩ yake, ririkana na ciana ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ nĩ makũrwo. Mam karahe niki mam Nemakoro, and I send the holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Katoro mwaki. Mwaki munene. Okia kura muthuri uyu. Na ndanie na ndikora thutha ringi. Ni wega mundu akunyita thini na mucio uyu. Amen. Amen. Niki mam. Mam niki. Oi daddy. Uraigua atia daddy? Daddy. Uraigua atia? Daddy. Uraigua atia? Uraigua atia? Daddy, njĩtagwo atia? Maidimo. Ati arakuririkana. Daddy njĩtagwo atia? Njĩtagwo atia? Ngai arakuririkana. Ni araturirikana uyu. Njĩtagwo atia? Uyu atagwo. Kai mam daddy ni acoka. Ni araturirikana. Mam ni araturirikana. Ngai na family ngima woi. Nitwake na daddy mama woi. Wewe. Kitumuhure mata haha. Watumuhure mata haha. Wewe daddy tu ni acoka. Ate pastor shoga etagwo atia? Etagwo Waigwa. Pastor Waigwa Ate ne CRI ka ni na ka. GHC. Ne GHC. No, GHC ni ria twathomaga. Na nauga nĩkuo thiaga. GHC ni kile twathomaga. Ndaigua tarĩ nguga we. Maũndũ tũrĩa hutia ngane taguo we. Kaino daddy ni agira ma. Woo! Tato itokagoce.